Mũtongoria Pedro Sanchez wa Spain arĩ icera-inĩ bũrũri-inĩ igeria-inĩ rĩa Kenya na bũrũri wake rĩa gũkindĩra ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ĩrĩa yambĩrĩirie mĩaka 57 mĩhĩtũku. Atongoria yerĩ makiuga ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mabũrũri matiganĩte nĩ ĩtuĩkĩte ũndũ wa kũmakania gũkũ makĩgathĩrĩria mabũrũri marĩa makoretwo makĩrekereria ũteithio. We are very strong believers that the future is that of cooperation, working together and building a common market, not just as the East Africa community, but also as the continent of Africa, using the infrastructure of Africa Continental Free Trade Area, that Kenya is a signatory, and again, Spain can leverage. President Ruto orĩtie wonjoria kuma bũrũri ũyũ wa Spain kũiyũkia mĩeke ya wonjoria noho mateithĩrĩrie kwagĩrithia honge cia gĩthomo ona ũgima wa mwĩrĩ. And we have agreed to develop a broad bilateral agenda fostering political, economic and cultural cooperation. Consequently, 3 memoranda of understanding in the areas of trade, health and education have been signed by representatives of our 2 countries. Kĩranĩro kĩngĩ arĩ atĩ mabũrũri marĩa matongoragia nĩ mekũnyitanĩra gũkũria wonjoria na nĩ magũikara makĩaranagĩria nĩguo matigĩrĩre ũnyitanĩri ũcio nĩ wagacĩra makĩria. Of Spanish companies in various sectors including tourism, agriculture, infrastructure, water management and renewable energy. And I commit to strengthen our economic and investment relations between our 2 countries and appreciate that bilateral flows have shown a very positive growth. With me, I bring a very important delegation of private companies, enterprises that are already established in Kenya, and they are eager to increase their presence in Kenya. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere mũtongoria wa Spain gũcera Kenya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.